Ndio. Fundi wa mitambo naomba Kiharo giki nikio kimwe turaheire mbeca thiini wa county thiini wa Ward Development Fund na nigetha tuirigirwo tondu kiharo kiria turatumagira muno kia Wanguru Stadium nikiratuikire an international stadium. Riu giki nikio kiharo kiria tutigeirwo giki award ino na nituretikia thirikari itu ya county kwetukira mbeca icio twikirite nimegutuirigira na nigetha kihote gukorwo gigiteithiria timu cia Tebere na njira nene. Rigi koreta wisa no twina challenge imwe ya kibaro tugakorwo niturageria kwetha ibaro na itironeka ire ingioneka ni cia maskulino koguo no tugwe thirikari to provide kibaro kimwe at least kega nigeretie gucokaniria youths especially arĩa marathiaga ku deal na drugs ni macokete kiharo na ni nyonete some improvements although maticokete othe no turahope tugithii na mbere athi gucokaniria na ke uguo ni megucoka othe kiwanja tutire so far turatire-inĩra thukuru ta kia Ngurubani secondary so no tuhoe twetherwo kiwanja gitu na ithuĩ